Ni karibu muno twacokereria tukuingira mwe kwa mwe hari kuhutia horo wigie mbura. President Doni agikiaria miario ingireirwo ni andu muno na njira nene no tukire na muturungi na mutuonia njira ti ungi ni Bishop George Waruwe wa Muthukumi. Karibu sana kuma kuria Naivasha. Twake na kunyitanira nawe. Ni ndacokia ngatho ni gucoka guku. Kiria kihono kimwe ni turaritie last weeks uhoro wa mbura niguo na turauga mbura ya El Nino ndiri kuo kiu ti kindu gya kwihurira githuri kwi mundu o wothe kwaga kwa mbura ya El Nino ri ni kuga Ngai niguite mahoya na gutiri mundu ngiringa githuri ni ndo wayo ti president ti kina tutigire mundu tungihura ni makwena matuma ingi tondu tariu ne ndokira kuma haria hetagwo Kinungi ona ndikoro na mbura nene ni kuma Kinari guko guo mbura yoka yathirira Limuru latire Limuru kunya ginya eka 5 tondu na hakamba hau uguo ri ona ndakora ka accident geke kana hau uguo haria njira Zambezi no ni mbura nona ni ogeragia Bishop kuma Naivasha ri Ngai ni akurathimage niguo ona riu already ni nguthiita kanitha rucini thaa 10 na ngauma ngoka ngethamba na ngambata na njuge atiri thiini wa horo ucio wothe tutiri mundu ngiringa githuri augi ati ni otomete ka ni ndu araugire kiria kihone ati ni Ngai uraiguire mahoya na mahoya mekuiguo ithuĩ tutagirwo ni gucokeria Ngai ngatho niguo mandiko moigaga atonyera ihingo-ini ciakwa na ngatho mutonye thiini wa hema ciakwa mugikungũyagia tondũ ni gũkũngũya mbere-inĩ ya Ngai tuge ni atuigua tondu hathara iria ingiri kuo ni nene kiria kingituma andu maruhie ni maundu meri ati gutire mundu gukua ni mbura that's number 1 kino gitume tutware tukirugaruga giake ni ati gutire mbeca cia thirikari tukuiywo na njira ya mbura na ngwiciria ni raiguire muthenya ucio hwaine he TV imwe yari na andu mari kuo thiini na makiuga o kwao ni kuraga mbura kura kungi uguo mai mathiaga kwao uguo mbeca icio maigite itikweherio na aria angi nao marauga ati kwao no nginya maruge kwanja ta guku Nairobi kuria tukire mitaro ni miyuru muno giko uguo riu mbeca icio igutumika guthondeka mitaro no kiuria nyenda kuria ni atiriri nigetha mitaro ege gikori mariko tondu matiagikuite ati ni kuriuka manariukire riu ucio niguo thina uria munene ngiuge na njira huthu ni ati ni kwagirirwo ni gukorwo kwina mibango miegega gukira iyo na njuge kwaga kwa mbura kura thiini wa bururi wa Kenya mbura itagwo El Nino ni faida kuri ithuĩ no tuhoe Ngai etikire ndagatuime mbura atohe mbura iyo amigayanĩtie na miaka mingi ni ngurikano ria wa mibangire watubangire uguo ni guingĩra amebanganirio mieri 3 irathie yurite ngura mieri 3 uguo na ndikaura rita rimwe ati mieri 3 rumanĩrĩirie ikaura uguo gatĩrĩrie ihinda ikaura ringi ikaura uguo thiini wa mwaka toko tuna irio nyingi muno tondu na kweru ni kwagire irio cia mieri 4 in fact riu ni handite rita ria keri mwaka uyu na ndireciria by March ni twakorwo tukigetha ni kugetha wa gatatu mwaka ukite thengio muno karibu ni nyenda twambe tuhutie o kaundu kari gatheti-ini tutanambitwo ni njukire mutongoria na ni wahoya muno thirikari ino ingire kinyitanira na ndungata cia Ngai mahoya we makwirutira tondu makwihinga thiku nyingi na kinyagio hotani ugikioneka mwena uria wakinyitagirira na muno ni uria ukire thirikari-ini riu katuni gatirakionania aikia akura ri mahinjite mahananitio na ng'ombe katuni ga symbol aketagwo symbolic muikia wakura hanitio na ng'ombe nigetha gacoka agakamwo ona ari muhinju agakamwo iria riri gekirwo to buckets ya mari na namba yakwa ni ndekire status ni akatuni gaka iria rigekirwo tu bucket ni tutu KRA nayo igoka ikinyuaga uni kuga murimi ni arakamwo na iria rirakamwo ritirathirira hau ni kuri ungiroka karikama na ni KRA ni magoti yani problem ira nene ri twinayo thiini wa thirikari ni ndingi support muere wa magoti uria maroya no njuge atiriri kwi andu ingi muno matarutaga magoti na thiini wa Kenya the big cows matire maruta magoti na riu kira kurathira ni atiriri nigetha makinyirwo ri no nginya o mundu wothe arute
igoti nigetha mahote gukinyirika tondu rukira kurare ni ati haria hekwehererio andu eri atatu ri exemption ya igoti ri ni andu ingi muno maroragira ho na he mundu wairitie wega muno ugite turimbe koti tujitegeme no ruthina ni atiriri ona twari ha igoti ri no kuri na mathiri marekata marakombo ucio niguo thina tondu ni kuga ati ni twari ha igoti no ugakora kwina thina tondu no kurai kombo ucio ni undu umwe wakere rio ngituma njuge igoti riega ri tondu tariu ngari iria cirari barabara ni nyingi muno irugamite na irarugama ni tondu ngari iyo ni irona murigo ri gutwara igicoka igukorwo ina hathara nake mundu eretio mbeca icio nigetha ongerere ndari nacio aya uguo thina waku ya kwa igoti ri kwina hathara yakuo tondu andu ni marega kuruta igoti ndirathikiririe hwae tondu nie ndi mwe wa ndara mathikagiriria maundu ma biacara na njira nene tondu murutu wa biacara ndirio muhunjia na mundu mwaraugire atiriri ati miako ti mingi uguo mbeca cia miako itironekana njira ria yagiriire maguta ngari ni ciaga guthie yani kuri atiriri kuoya kwa igoti ku iguru ri na kuo kuri na repercussions ciakuo haya na Kenya turiagwo igoti na njira nene tondu riri mundu athia aka purchase kindo na rihe igoti wacoka wathie kwendia rihe ringi uguo ni kuga kindu kiria we kugurire ri ungurire na igoti no woka kwendia wakiendia na igoti woyo igoti ringi haya ungendia kindu giaku ni ndegwire ningi kwina faida ri okuona ri na ndio igutarwo ati ari na ina igoti riayo wona warora uguo guthii atiriri uguthii ukore kwina mathina maingi muno ma igoti na njuge kiu tikio ngingituma bururi ukuraga ni tondu ni muraiguithaniria mugakorwo atiriri ni kuri yes ni gukinira igoti gutikire na thina riho aya no igoti riho riri kurihwo atia nigetha gutuike ati ni turaiguithania tondu ningi no ngikenjetia kindu kiria itari ungenjetia kiria itari ri kiria gweka ri ni kwehera hingo ciothe riria mundu athia nduka-ini ugathii ukoria kindu kiria kirauma atia uma na igana ukirwo ni magana meri mundu ndaguraga no kono ngikorwo ki 150 mundu no akigerio na gwikomba njirani wa icokie no kindio kama maita meri muri okuguraga ri niguo andu kugura nake mwendia riu ndona andu akwenderia so tutikigeria go strike a deal and that's why no nyende kwariria the president nigetha aririe president and president no oge kuigua ruga na turaria kana aria makiguaga makimutwarire we have a problem nigetha can we strike a deal even if you are paying our taxes twaga ku strike a deal niki nigetha gutuike muguri na mwendia ni hari handu mangicemania noguo ngituma tondu tariu ri ni turenda development ni wega no development ungikira kuri andu makuire ni tondu wa pressure ri makuire ni tondu wa meka yake tariu ndoraga ngauga ni tutire na thina na barabara ya iguru ni njega ni iratuteithia no riu ri ungirora the cost ya barabara iyo norore ko ni bara ni kwaramio bara cia na milioni ikorwo itinagira goro cio munene ri tutigire na thina munene uguo ri ndenda kuga atiriri reke tukarora kindu ri tugitua gwika undu ri tukarora priority na gia keri kana ni tukinyite hau tondu ri ungithii ukore mundu agikomba ni aremwe ni kugura nguo ni aremwe ni gwika atia uku expect mundu ri anake wi kuria macinani no ni Nairobi uri macinani ahana atia haya na kesho macinani agikorwo ndekuona wira tondu tariu reke ngwire ma na niguo ngwenda kwira deputy president ona ciange marathikiriria na reme thirikari ni ta Kimani wa Icũng'wa murata wakwa Ndindi Nyoro na Kimani wa Moro inyuni nyumwa deal na budget reke turore haha na turore na njira njega tugi atiriri mawira ni maga kuya micii-ini tondu gutire mbia haya na kura macinani gutire mawira kaunti ni ciaremwo ni kuhe andu mawira tondu macio itire na mbeca tondu mbeca itinakinyanire uria ciagirire andu acio ni magambia ugucoka ma tax ki ndwambia moni uria megwikai ona ukimataxa hanini umoni uria megwikai tondu ngono ukorwo uratax mundu kana urakama ng'ombe na iriari njega no gukama ng'ombe yume thakame yauma thakame gwikate na no gukue gwikate igukua na ni biashara nyingi muno ikuite ndirakorire ni kambuni muno nyingi muno irahinga tondu wa overtaxing hena thukuru ihingite Bishop ino retro East and Junior Academy page 2 of the nation page 3 sorry ni thukuru irahingire ratumiria memo maruga ni maremwo ni cooperate haya eno yahinga ni athiri muiga
nari kuo ni ciana cigana irathomagira kuo ni mbeca cigana thirikari ingironire kuma hari cio riu ni tondu wa maundu macio ri reke turore ona tukirutaga igoti haya turona kuga atiriri igoti ni rinyihei no rirutwo ni andu ki othe tondu kurungika no ndihi igoti nene na gukorwo andu aria ararihia no amwe haya ni andu atare acio gukorwo ni matigana ni magutiganiria we wage mbia na umage mbeca why don't we take just mbeca itari nyingi tucioya cio cikorwo ni cio cia igoti na wona twaruta mbeca icio cia igoti ri twitie kuri andu aingi na ni atiriri turetia kwi multitude mbeca icio ni cikinyanagira for instance no icio ni mbeca nyingi riu kira gwathire ri thina uria twinaguo munene ni ati ni kwagire thiini wa bururi wa Kenya na ni tuyi uguo wa keri ni tuyi ni kuri maundu matakiro matari priority na magirwo gwekwo mena priority wa gatatu ni twina thiri but also we can negotiate in everything gutiri undu utari negotiation na no twirane atiriri no twage gwika development nene no tukorwo ni tukumenyerera development iria ciekuona ki no turore mundu uria nake wiho tondu tari bururi ungi giakwo ukorwo ni waneneha no nduri agaikarire ni waki ni waki akonire na ikari andu mangigikua ni pressure aria makue ni kila nare angi mathire ni tondu wa kwaga indori tutirateitheka uguo gwiciria ta muhunjia no nyenda kwariria thirikari na njira iyo na tondu mututhingiri na muthamaki matire matiganirio na matire matigana itikira guthikiriria mugambo wa aria mararia tondu ni ndarora ni ndiona macinani ti uthaka macinani ni njikarire. Haya, asante. Yes. Otugikendithagiria mugathe wa hau kabere happy birthday re. Umuthi. Neguanete. Twakwendithagia happy birthday muthamaki wa kana wa bururi wa Kenya. Mheshimiwa na mugathe Uhuru wa Kenyatta. O hariori ni twakwendithagia happy birthday njaga. Na mwathani atomo ikaikare na nigetha ubro candles ingi nyingi thengi ni tondu wa miaka ria raikarire na uratuthamakira asante kamuthamaki wa Kenya thengio na no wayo kumikungwira na karia nike haha na karia reke ndigakunde karibuni sana tukire mweko mwe hari kumurika dereti tugwiko nayo kinya ria ciri handa thaa 3 cia rucini twina ndagika nyingi ni twambia tene wega ni tondu tuko tugitariria gwa kahinda ka ndagika 48 horo wigi bureno ya nino ni kereka ni guthi twathi na mbere to twakirio nawe no gikihoya Ngai no gitiga tuhoera no kihoya Ngai atuhe mbura egutuguna na Ngai ni aiguaga niguo one ni ati ndina gikeno kinene muno ni tondu riria ndiracokire gucoka thiini wa taarifa ndigua kwirwo gutiri na mbura nino ndiru waigua undu mwega tondu uria kuhoyaga uhanikite hindi imwe muthoni ni ndahoire Ngai ahe kairitu na no wega na ni ndaugite ndikugia mwana ungi tondu ndi ihe nyingi na ihe icio tiakiri na thina tondu ciakwa no ngira mwathani rita riri ndaguthaitha uhe kairitu kamwe ogetha mucio uyu nigetha ndukanatuika nduri kana ga kairitu na mwathani ni andeithirie tariki 16 mweri wa 10 mwaka wa 2015 ni twageire kairitu na rĩa ndahurirwo thimu ngirwo ni kacerwo kairitu tondu atwarite mutumia wakwa utuku na koguo thaa-inĩ cia rucini ngihurirwo ngirwo ni ndirageire kana ga kairitu ndaiguire ngatho nyingi muno ti kuga ati ciana cia tuhiti njega nicio cia bata muno tondu nicio ciana ciakwa na nicio ngite tondu between mwana wakwa wa mbere na wa mucio matiganite na miaka 20 na ti ciana nyingi riu ni kuga atiriri ni ndaiguire wega uguo no taguo ndiraigua wega gutuikite gutire na mbura ya El Nino ni ndironaga El Nino na njira nene number 1 ngona bururi ugite mbia na ni gutembeca tondu andu aria makoragwo thirikari tutingimehoka tore gatuni kau kandikitwo ni ati mbeca icio ciarutwo no nginya cimenyeke uria cigwika na kaingi muno irikagirira mihuko-ini ya andu aya gia keri ni turai na hinda ria corona na ritire kuraya no mwaka umwe kana iri mithiru kuma hindi ria corona irathirire yari o hathara
corona na nituonire ria mbeca icio cia corona na andu aria manengerwo mbia cia corona uria mekire nacio tondu itia mateithirie na itia tuteithirie ciateithirie andu angi niturari na ihinda ria ng'aragu nene na bururi ndurathukumaga na ndurai na kindu urai nakio turari na ihinda ria ngigi na no wega kuririkana uhoro ucio na turari na ihinda ria uchaguzi na ihinda ria kugura reri gutinangia cuma cia barabara tungicoka ningi tũkorwo twĩna ihinda rĩa mbura nĩtũronaga atĩ andũ arĩa marathi o mathi gwĩũkĩrĩria makahinyĩrĩrĩka tondũ menyeti irio ikũraga hĩndĩ ya El Nino na kĩrĩa kĩngĩkũra tu hĩndĩ ya El Nino no ndũma na tũtikĩrĩ ndũma na itingĩtũteithia ithuothe tondũ itingĩgĩtũkinyĩra na nĩndathire kinya ngĩciana my brother harĩ kaũndũ waugire na gakĩnditũhĩra mũno watuonirie atĩ hĩndĩ ĩrĩa Ngai anina agatũra ahũthĩrire mwaki no akenina thĩ yothe ahũthĩrire maĩ wonanirie power ya maĩ no kĩndũ kĩrĩa tondũ tarĩu rĩ mbura yuraga Kinangofu ĩkoira Mount Kenya ĩkoira kũ ĩgathi kũnina andũ a Tana River na mationete mbura no nĩ rũruoka na rwa manina haya hingo ndĩronire andũ a Brazil na no wega kuga andũ a Brazil rĩ nĩ kũrĩ mũthenya ũmwe marathondekire gĩstatue kĩa Goma na marauga caitani nĩ mũnene kwĩ Jesu maranĩrĩra magĩthirũkaga taũni yothe makiugaga ũrĩa caitani ena hinya na makenera na magĩthirũka taũni yothe ĩrĩa mathirũkaga ndimĩ tondũ kĩrĩ ndathiĩ Brazil na rĩa marĩkirie rĩ mwathani nake agĩũka thutha wa thikũ igĩrĩ na maĩ taũni yothe yathirũkire yothe ĩgĩthiĩ maĩ-inĩ ĩkĩthira nyũmba yagũaga yani rũĩ ruokaga rũgakua tĩri wothe na rũĩ rwakua tĩri nĩkuo nyũmba ciakĩtwo ikagwa kũu ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ kĩrĩa kĩarĩ ho nĩ atĩ maĩ nĩmo kĩndũ kĩrĩa Ngai atũmagĩra na njĩra nditũ mũno kũnina thĩ na rĩrĩa endire kũnina hĩndĩ ya mũndũ gwĩtwo Nuhu atũmĩrire maĩ tondũ mwaki ũno ũngĩakana atĩa no wakirio kũndũ guothe no ũngĩgĩtwo nĩ mwaki wa ũbiriti ũrĩa tũgĩrĩgĩrĩra atĩ nĩ ũgagĩũka no hĩndĩ ĩno ya mbura no ĩke maũndũ maingĩ mũno tarĩu nona maĩ maya wonaga mahingĩrĩirio thĩinĩ wa thĩ nĩ maingĩ gũkĩra thĩ nyũmũ nĩ 70% of the world uguo ngĩkĩrwo maĩ macio maruta wĩra rĩ ndiramenya ũrĩa kũngĩikara uguo nĩ wega kũmenyerera mbura na nĩ wega tũhoe Ngai mbura ihinda rĩa mbura tondũ Zakaria 10 mũhari wa mbere nĩguo ĩrauga Zakaria chapter 10 verse 1 ĩrauga hoyai mbura na mũhoe ihinda rĩa mbura mũhoe mbura ya kĩmera nĩgetha mũgĩe na irio cia kũrĩa na cia kũiga makũmbĩ na nĩgetha mũhote kũgoca Ngai uguo nĩguo maandĩko marauga rĩu rĩ ngicoka ũhoro ũcio rĩ nĩtũrona kwĩna ũhotekeku wa athĩnjĩri Ngai na nĩho ngwenda kwambĩrĩria kwĩna ũhotekeku wa athĩnjĩri Ngai Ngai angĩmaigua na nĩ athĩnjĩri Ngai arĩa mandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 3 kamweri ga 15 na ngwenda gũthoma ũhoro ũcio na ihenya nĩgetha tũthiĩ tũkĩiguaga ũrĩa maandĩko marauga tondũ kwambĩrĩria Jeremia 3 kamweri ga 15 nĩho ũhoro ũcio wandĩkĩtwo na ndiũkaga mũhunjĩrie njoka ndĩmũtare kĩhunjio nĩ wonaga kwanyu kanitha no gakĩona na njĩra njega ũkĩrera njaragia nayo no reke ndĩmũtare maandĩko ma Ngai marauga atĩrĩ thĩinĩ wa Jeremia 3 kamweri ga 15 na nĩngamũhe arĩithi arĩa tumĩranĩtie ngoro nao na nĩo marĩ mũrĩithagia na ũgĩ na ũmenyi wa maũndũ nĩngamũhe athĩnjĩri Ngai arĩa tumĩranĩtie ngoro nao na nĩ marĩ mũrĩithagia na ũgĩ na ũmenyi wa maũndũ mau nĩ maandĩko ma Ngai marĩtie atĩ nĩngamũhe athĩnjĩri Ngai arĩa tumĩranĩtie ngoro nao athĩnjĩri Ngai ũkotomĩrania ngoro na mwathani kwĩ maũndũ Ngai angĩenda gwĩka thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na aguũranĩrie na tũngĩcenjia nĩ gũcenjagia tondũ to ithuiki tũrona maũndũ mau magĩkĩka thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya no ririkane Ngai kwĩ hingo augĩte nĩ ekũnina Nineve na nĩ akwenda kũmanina othe na agĩtũma Jonathi akamere thikũ ithatũ mbere atĩ nĩ akũnina bũrũri ũcio na Jona akĩũra agĩthiĩ bũrũri wetagwo Tarishishi na atanakinya Tarishishi agĩcokerio iria-inĩ akĩnyitwo nĩ kĩũngũyũ agĩitwo Nineve tondũ ũguo nĩguo Ngai endaga gũtirĩ ũndũ Ngai atangĩka angĩenda gwĩka ũrĩa we arenda gwĩka na Jona agĩthiĩ thikũ ithatũ ũtukũ na mũthenya akĩanagĩrĩra ũhoro wa atĩ mwathani nĩ ekũnina Nineve na ekũminina na thikũ ithatũ na maandĩko ma Ngai marauga wega mũno hĩndĩ ĩrĩa ekaga maũndũ macio mothe
thutha wa thikũ ithatũ andũ acio magĩkorwo nĩ mehinga kũrĩa irio na mũthamaki akĩiguana na andũ othe na Ngai akĩricũkwo. Ngai no ericũkwo nĩ gũrehe mbura thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya kũgerera maandĩko make na kũgerera ndungata ciake. Thĩinĩ wa Wathamaki wa mbere 17 nĩ tũingĩre maandĩko-inĩ na tũthome wega. Thĩinĩ wa Wathamaki wa mbere nĩ ericũkagwo Ngai nĩ ericũkagwo na tĩrĩmwe na nĩ nyandĩkĩte kahoro kau handũ atĩ Ngai nĩ ericũkagwo na ngwendaga gũka hau nĩgetha njuge thĩinĩ wa ibuku rĩa Wathamaki wa mbere 17 mweri wa mbere ĩrauga na rĩrĩ Elija Mũtishbi ũrĩa arĩa matũraga marĩ ageni Gileadi akĩra atĩrĩ o ta ũrĩa Jehova Ngai wa Isiraeli atũraga muoyo o we ũrĩa ndũgamaga mbere yake gũtigũcoka kũgĩa na irera ona kana mbura mĩaka ĩno tiga o ũrĩa ngoiga. Rĩu ndĩrenda ũigue nĩ Elija wahinga bũrũri wene mbura no nĩwe wera Ngai gũtigacoka kũgĩa mbura ihinda rĩa mĩaka 3.5 kana amũria ihinda rĩrĩa rĩa koiga na akiuga gũtikagĩa nginya irera. Ũguo nĩ kuuga gũtiagĩaga mbaa ĩrĩa yaitĩkaga rũcinĩ, gũtiagĩa na ime rĩa rũcinĩ na maũndũ mau mothe mekithagio nĩ Ngai. No Elija akiuga marũgame. Ũguo kwarĩ kũmũ mĩaka 3.5 na Biblia ya Ngai yugaga wega mũno na nĩ wega gũthikĩrĩria. Ngai nĩ aumaga ciugo cia ndungata yake thutha nĩgetha cihingie. Elija nĩ tondũ wa ũru ũrĩa warĩ kuo thĩinĩ wa bũrũri wa Isiraeli akiona Ahabu tondũ nĩ warĩ mũthamaki by then nĩ manyitana na andũ angĩ na nĩ mekĩte maũndũ marĩ moru mũno. No ngwenda gũkwĩra na no wende kũririkana atĩ nĩwe magianĩte mũno na mũndũ ũgwĩtwo Jezebeli ũrĩa wendaga kũmũraga na kwoguo endire kũmũraga thutha wa kuona atĩ nĩ mũndũ waiguo mũno nĩ Ngai. Na kwoguo Elija nĩ tondũ wa maũndũ marĩa atangĩendire kuona na maitho make na no wega kũririkana Elija arĩ ndungata ya Ngai ũndũ ndakuire ambatire na mwĩrĩ akorwo kũrĩ andũ mambatĩte na mwĩrĩ rĩu tũĩ andũ atatũ arĩa manakorwo me gũkũ thĩ tũtiĩ acio angĩ no nĩ tũĩ Mwathani Jesũ nĩ ambatire na mwĩrĩ nĩ tũĩ Enoko nĩ ambatire na mwĩrĩ na Elija ambatire na mwĩrĩ ona Musa ndungata ya Ngai nĩ mũndũ wathĩnĩtio mũno na Isiraeli ndambatire na mwĩrĩ nĩ gũkua akuire agĩthiĩ kũ irĩma-inĩ cia Pisiga. No ngwenda kwaria ũhoro wa Elija rĩrĩa Elija arorire akĩona thĩna ũcio waingĩha na ũguo gwathiĩ na mũhoero wa Baali ũrĩa wĩkuo Ngai nĩ agakanya akiuga nĩ nguga mbura ndĩkoire mĩaka 3.5 maheo mbura nĩ Baali ĩyo yao na rĩrĩa merirwo ũguo gũtiaurire mbura ona nini. Ũguo nĩ kũrĩ ciugo cia ndungata arĩa ngwarĩtie Ngai nĩ aheanaga athĩnjĩri Ngai arĩa maumiranĩtie ngoro nake mangĩhoya ũndũ nĩ ũhingaga mangĩhoya ũndũ nĩ ũkinyanagĩra mangiuga nĩ andũ etĩkia mũno tondũ njagĩrĩria kuona kana niĩ rĩu ndĩrera andũ mbura ndĩkura anga ingĩthiĩ ngĩthikagĩrĩria kana nĩ gũkũra ruma ũcio nĩ kuga ugire na ikakuwa no ũcio ũgĩkinya hau na rĩrĩa sacrifice akiuga nĩ tũcemanie karĩma ga Karimeli nĩgetha tũkamenye Ngai wa ma nĩ ũrĩkũ okorwo nĩ Baali tũmĩtungate na akorwo nĩ Jehova tũmĩtungate ona me hau andũ acio maikarĩte thĩinĩ wa kwaga kwa mbura mĩaka 3.5 matiagĩire na ũndũ wa gwĩtigĩra Jehova tondũ Baali anabii yake marĩ 450 no mokire gũ sacrifice ra Baali nĩgetha kuura no rĩrĩa ma sacrifice ga Elija akĩmera mwĩtinangie imĩrĩ no ũkorwo Baali anyuĩte tondũ ndaraigua no na thakame ahota gũkĩra magĩtinangia makĩrũgĩrĩria ina njĩra nene makiugĩrĩria no Baali ndĩakĩrire no Elija akĩrũgama akĩra andũ acio tondũ ndume ciarĩ igĩrĩ yao nĩ mathĩnja na nake akĩuga gĩthondekwo ndume yake ĩgĩthĩnjwo akĩmĩigĩrĩra agĩcoka akiuga Ngai ndagũthaitha tondũ nĩ ũnjiguaga onia kĩrĩndĩ gĩkĩ wĩ hamwe nani akĩrũgama agĩkĩmera itai maĩ magĩita agĩcoka agĩtia mwaki ũkiuma igũrũ mwaki ũkiuma akĩra andũ rĩu nĩ mehĩke na ihenya mũno no atanera andũ mehĩke ambire kũraga anabii a Baali tondũ matingĩatũrire na ithuĩ andũ arĩa othe matehokete Ngai tũtiĩbatiĩ matũre tiniĩ ndoiga nĩ maandĩko na kwoguo arĩkia kũmoraga akĩra andũ wĩhĩke ihenya na mwĩrĩ Ahabu ahanyũke tondũ kwĩna mbura ĩkura akĩra ndungata yake hanyũka na ngwĩciria ndĩarĩ Elisha tondũ Elisha acokire gũka thutha hanyũka karĩma igũrũ ũrore andĩkĩtwo ndungata hanyũka karĩma igũrũ ũrore athire maita 7 nake Elija akĩinamĩrĩra mbere-inĩ ya Ngai akĩhoya. Ũguo mahoya nĩ wĩra no nĩ macenjagia mahoya nĩ wĩra na njuge rĩrĩa Elija ahoire thutha wa ũguo gũkĩonekaga tukahanaga guoko akĩmera wĩhĩkei narua tondũ mbura ĩrĩa ĩkura mũtire mwamĩona na
magikinya riwe Ngai ni aheire Elija hinya wa guthie na hinya grace ya guthie gukira mbarathi na ndari na ngari na ndari na ki agithie nigetha athie kuria githia ngwiciria acokire kwa mutumia uria tondu ndakiri na mucii ungi na kumagia hau gukiura mbura yari njuru muno mbura yari nene muno yatumire andu aria othe magire guthie amwe magikuira kuu aria angi magika na gukiura mbura yari nene uguo ni kuri taurite hinda riu riothe noe mumihingi na noe muhingi na muhinguri niki ti wohinguragira mbura no ni kuri andu aria Ngai igua ni ngamuhe andu a ngoro iria tuiguithanite no na riu kuri na mundu muiguithanitie na Ngai bururi uyu ngigia hoi Ngai mahana toguo tondu riria ni ndari mahoya-ini hindi imwe na ni ndeciririe ujo-ini fulani na ndikiujo-ini kiu muthinjiri Ngai umwe no igwire ndauga akiuga ni ndina mathina wa Kenya gutikura mbura ya El Nino ngigwa ndire nyiki ngiongerera hinya maita meri na ngigea na gikeno kinene muno riu ngwenda kuga atiriri ciugo cia thiini wa Isaia 44 na mweri wa 26 na ngwiraga ukandika nigetha ugatigwo ukihunjia tondu riu umenye ingithie tu na ciugo ici riria kururia ukiuria na ndirikorwo ndiho ni kururiga atiriri kana ungi ugucokia thiini wa ibuku ria Isaia 44 na mweri wa 26 maandiko ma Ngai maraiga atiriri na ni wega guthikiriria ni njikiraga uhoro wa ndungata yakwa hinya ona ngahingia kirira kiarekio yakwa na hau uhoro wa Jerusalem Ngai atiriri itura riu ni rigaturwo na uhoro wa ona hau uhoro wa matura ma Juda Ngai ati no maga ni megwakwo ona kuo kundu kuria gwakwo kuria kwanangiku ni ngacoka gugwaka ni hingagia ciugo kana ni njikagira ciugo cia ndungata yakwa hinya uguo Ngai wa matu-ini angithaithwo ni athaithikaga na ni njiraga andu Ngai ni ari matu ungithoma thiini wa Thaburi 94 kamweri ga kanana na wandike yo ndi ngukuhe mabuku maigana we andika tu maria mothe ngukuhe ni mega thiini wa Thaburi 94 kamweri ga kanana karauga Ngai uria wombire matu ni ari make no uria wombire maitho ni onaga no uria wombire andu meciria ni eciragia uguo ni kuga atiriri Ngai ucio ri ndari kuraya na ithuĩ niguo maandiko ma Ngai moigaga ndari haraya na ithuĩ no nguhe maandiko matatu maria maugaga ũguo no macio make mũtwe ndiandĩkĩte handũ thĩinĩ wa ibuku rĩtagwo Atumwo 17 kamweri ga 26 kaugaga ona kana ni kuhambatĩria tũrahambatĩria ri ndari haraya na ithuĩ ndari kuraya kuraihu hau tuhambatagĩria ndari kuraya na ithuĩ ũngĩthoma thĩinĩ wa Ayubu 9 kamweri ga 9 nginya 11 karauga nĩ ahĩtũkagĩra harĩa tũrĩ na tutimenye uguo na no ukorwo ni ahitukira haha na muthoni ndamenye ona ni ndikũrane na ni athiaga uguo akaburia na tutikurane uguo Ngai ndaikaraga kuraya na ithuĩ ona kana ni kuhambatĩria tũrahambatĩria ndari kuraihu kiria njũĩ nĩ atĩ ni ahingagia na ni ekĩraga ciugo cia ndungata yake hinya Ngai ũyũ waugire Elija waugire gutikũgĩa mbura mĩaka 3.5 augire na kanua ka mũndũ na horo cio kihinga na rĩrĩa augire wĩhekei mũinũke mbura nĩ kura ũguo nĩguo gwathire no ndirikane kũhingo kwarĩ ng'aragu nene mũno mũthoni atumia makĩria ciana ciao na ngwĩciria karũgano kau nĩ gaganagwo mũno kanitha-inĩ na atumia erĩ maandĩko moigaga magĩkorwo o erĩ nĩ marekanĩra agũkomera aca icio nĩ igĩrĩ erĩ aya nĩ agũkomera marĩ erĩ acio nĩ toro ũyũ wakomeire nĩ toro nake wairwo wake nĩ toro acio tigana acio nĩ atoro acio nĩ tũkaria twakinya hĩndĩ ya toro reke twarie ũhoro ndĩrathomeirwo Sunday gaka ga Kings karĩ ibuku rĩa Kings ona kau no guo karĩ rĩu gaka nĩ atumia merĩkanĩra tondũ nĩ kũgĩire ng'aragu nene in fact okorwo nĩ ũkwenda kũmenya mũtwe wa bunda aumaga 200 mũtwe wa bunda hĩndĩ ĩyo kũrĩa bunda andũ marĩte bunda makarĩa indo icio ingĩ rĩu mĩtwe ĩyo yateagwo rĩ ĩgatuĩka nayo mĩtigaru rĩu ibuku rĩkũ to no nyende mũno gũthoma njikaire thĩ nĩ ngũkũhe ũhoro ũcio wega ngũnengere mabuku macio mothe na rĩrĩa mũtwe wa bunda waumaga ciringi 200 mai ma ndutura ndũgakũriganĩrwo andũ marĩaga nginya ndutura igĩtĩkĩrio imwe rĩu ikekĩrwo mĩkebe kũrĩa andũ marutaga wĩra ũcio nĩ thĩna ũrĩa warĩ kuo mendagia ciringi 80
mukimbo tugura wa ni thini wa ibuku ria First King chapter 4 ni First King chapter 4 na ni haria andu ana mangu ni igua hau hathomagwo horo andu ana mangu ni hau na nigetha Ngai ahingie mandiko mandungata yake ri ni agicemanirie na mundu Elija agithia kiuga ndoiga atiriri rucio ithata riri mutu ukauma rufia na mutu ndionekaga hatire andu andikwo thiini wa mandiko maria mamai mabunda amabutura na mutu wa bunda ndwariho akiuga mutu ukauma mundu ucio athikiria Mojesi akiuga na iguru ringihinguka ona kungikata na nima thiini wa mundu no kureme no kwi Ngai gutingirema andu makigwo horo ucio na ria igwire horo ucio akirwa atiriri akiuga atiriri gutingihoteka akirwo ni ukora no ndukaria na kwoguo ri niho andu aya amangu mahatiririo mathie kuhurana na kuria na wale mora magitana nigetha ciothe cioywo ikirehwo wari Ngai gutiri kindu atangitumira nigetha egocithie na kwoguo angikirehwo irio ciendirio ciringi 2 no mundu uyu riria aiguire irio ni irendio guo na andu angi magiuka ri riu andu mokire ihenya na akari muikaria wa gate agiritie andu maingire ri magikana stampede atera wonaga magikua no andu makigura o irio ciringi cigana koguo ciugo iria ugitwo ni ciahinga nigetha kiugo kihinge ni ahingagia ciugo cia ndungata wake ni aciumaga thutha nigetha ciikire hinya ndikwenda kwaria horo wa maundu maingi ni ndanona na ngithikiria miario yaku ni uronania haria uturi ni kwihoka Ngai twanga hau haria hatire options mandiko moigaga atiriri thiini wa Isaia 3:10 na wandiki uguo Isaia 3:10 ngwiraga murutwo mwega ni ri ibuku na ni njiraga acirika gwitu Isaia 3:10 rauga atiriri ati na wandu akwa magaturio ni gwitikia kwinda andu akwa magaturio ni gwitikia ni tuhotukinyite haria we urauga maundu radical no uretikia ni mekuhinga na makahinga kindi mone ndakanirie mundu gwika undu na ndikwenda kuga haha tondu ndi television ini no andu agwitu ni moi ngikania mundu wajiraga ni arenda gwakirwo to ni arahirirwo ni nyumba na agiuka ni ahuragire thimu ngimura ukatucemanie na kwoguo agiuka kanitha-ini rucini rumwe ngimuria we akinjira ni mundu wanguhuragira thimu ni ndahirirwo ni nyumba ngimuria wendaga mbeca cigana 5,000 ngimuna ni sawa tugithome kanitha ndi kanitha-ini ndathaithire Ngai muno anjire ria ingi njagirwo ni gwika tondu ni ndaigua thiini wakwa kindu kiranjira ndiagirwo ni kuruta mbeca na hindi ndi hau ngihoya Ngai ri ngigua ndimunengere mbeca cia gicunji gia 10 na kwoguo ngiruta mbeca cia icio ciitagwo cia magongona ngiruta mbia cia magongona ngimunengera no itana munenge mwira ni ndiikaga uria gwika umuthi no ngugwikira ndikigongona-ini gike nigetha andu aya marute wira kanitha uyu andu aya makaruta wira aya na kigongona giki kanjaririria riria riothe gukagia thina ngimura mbeca ici ndakunengera ndugathi kunyua akijira nganyue na amenya ni kuhirwo ngimwira ni ndirenda kumenya kana ni kuhirwo kati kuhirwo ndakunengera ndakurobio gake nyumba na mbeca ici karuta wira wa nyumba na itigeke undu ungi uthie wake nyumba na wake nyumba na mbeca ici andu ngimera na ria maragia hau ngimera na ndakwira mbeca ici ciatumika na njira ingi ni igukuraga Namenya mundu ucio ndamwirire uguo andu othe makigwa na tonia bica nire ri kiu ni kiangenirie muno kubica na kwa bica nine na ni ri niguo atumire andu maigue na magikira horo ucio kiongo mari othe kana ritu na kindu ta andu 200 na 3 na magikigwa na maigue horo ucio ri ngimunengera mbia akiuma aumire agikagia moko ni kurakara ni ndu akwaririo uguo mbere ya andu niguo tiguo njika tondu ni ngire wabici handu ingicemania na mundu o wothe na njikira ingika in secret na tiguo ndanekari angi na ni ndeithĩtie andũ aingĩ mahihinye nĩ ũndũ na mbeca na nĩ ndandĩka mbeca cia magongona tondũ rĩrĩ ndaigua ndereti ĩrĩ ndikĩru mũno na nĩ ĩrĩtũbundithia nĩ ndĩũka nĩ ũndũ wa mbeca cia magongona ũrathikĩrĩria kinya Ngai rĩ ici ti mbeca cia gwĩtha icio itirĩ itherwo nayo no ikũrage mũndũ aitũ angĩhutia no mũthĩnjĩri Ngai tondũ maandĩko moigĩte nĩ ciake na kwoguo rĩrĩa ndamũnengerire mbeca icio agĩthiĩ athire akĩingĩra mba akĩnyua akĩinũka agicirokera Monday thaa 7:30 ari mosari ati ari mosari mundu ari mwega ari mukuo
ndagoguo toniguo kwa damu ici ni igukuraga na ni cia muragire tondu ici ni cioneka ni ciria cia magongona tondu riria riothe wanakora andu magikuua indo cia magongona makarehe kigongona-ini makomena gitumi no ta riria wonire mwathani aciarwo nyina na ithe makioya indo cia magongona maikuo undu wandikitwo mandiko-ini mathi makaruta igongona ni undu wa mwana wao nawe woyo tware ukanywe woyo thi ugeke maundu mangi maundu macio mekirwo hindi yo marutumire mundu uyu thaa 8 ari mosari akomete muringe ni ngari tuthuru agathira na agikua na horo cio githira ciana ciake ikihurira thimu ikijira ni raugire baba akue na ni aragikuire ngimura hindi na uga baba wanyu akue ndaugire ndagekio guo tondu woneka uguo ni egukua na arakiaga gwika riu make njagiukio tuthikithie ndamura thina no umwe ingire mbeca cio tondu ni ndutaga wira na kigongona ndehe ndimutwarire mbeca icio mwike uru na ikumwika uru makijira hindi gagiuke ndafocirwo kuoya MCA witu mwanake wiho witagwo Mwangi wa Muraya ni MCA wa Thiandani Muraya na andu angi ngimera oya indo ici muthie murihe ithanduku iri andu acio moke moya ithanduku riu mathi magathikana na uguo niguo gwathire na ni hari handu mandiko maritie makauga mbeca cia kigongona mbeca cia gicunji gia 10 tikanathi guthika mundu uguo riu ndio icio tondu tiande niguo mandiko moigite na hau no nyende guka kwaria riu twatuka kwaria ni ndakwira mbeca cia gicunji gia 10 niguo na riri ndona ni twikoraga mathina-ini tondu riri ciugo ici ni maundu maria twiragwo no tukahuthiriria nona tutiramenya wabici iria wikarire na uria mwaragia na iguru tondu ukiaria uguo ringi mundu oire ni ario ile kawaida tu no uria uraigua andu makimena icunji cia 10 makauga citiagire ni kurutwo itiikaga atia maugaga acionje na tithena ona cionje twarira but let me tell you uguo tiguo mandiko moigite itwarwo kigongona-ini na waria wona makumbi mau maiyura citwarirwo andu aria magire ni gutwarirwo uguo athĩnjĩri Ngai nio manetwo na ni kuri mbeca icio cirutagwo icio cia gicunji gia 10 kwĩingwe mutwagĩrĩirwo ni gucioya tugathie tugacirĩra kigongona-ini ithuothe nginya aruti na aria matarutĩte aria mekĩra tugacirĩra kigongona-ini uguo niguo mandĩko moigĩte no nĩ tugoka kwaria ndeto icio reke tutigane nacio mũthĩ tondu no nyende tũrũmĩrĩre mandĩko ma Ngai ũrĩa marauga so thĩinĩ wa ibuku rĩa Ecclesiastes nĩ koheretu kaingĩ mũno rĩtwa Ecclesiastes andũ matirĩendete tondu narĩo rĩ hinya kũrĩgweta nĩ koherethu 8 kamũhari ga 8 mandĩko ma Ngai marauga ciugo hũthũ mũno no wagĩtwĩrĩra nĩ ũgatũbundithia mbeca cia ngũruta ona ngũka kũruta magongona ngũruta kwaria mohoro wa magongona maingĩ tondu rĩu magongona rĩ kũrĩ igongona rĩtagwo rĩa gũkũra the first bonds thiĩ kana nĩ ũrĩ wamenya ũndũ ũcio na no nyende kũgweta hanini itanathoma hau ngwendaga gũthoma njuge atĩrĩrĩ thiĩ kana nĩ ũĩ ciana ciothe cia marigithathi cianyu nĩ cia Ngai andũ matiũĩ kindu giothe kiambagiriria nda ya mutumia niguo mandiko moigaga na ni mugunda umenya mutumia hana ta mugunda mutumia hana ta maciaro ma mbere yani hanaga kiria ni urutagira kia mbere tondu tariu ri giria gitumaga mutumia ro ni nda ya mutumia na ti mundu rumeri tondu no hikia tumia twendi na o mutumia agia kana gakiambiria nuguo ndiarutire omwe ati gutuike yange ndikurutira aca kiria giothe kiambagiriria nda ya nyina ni kia Ngai ni gukurwo gikaga atia gikuragwo ona ya ng'ombe na ya mburi na ya andu na migunda na nikio tukoragwo tuna kindu gitagwo the first fruits ni tugoka kwaria ndeto icio uguo kiu ni kindu kimwe ni mau no magongona nikio ndarutanaga Sunday ndarutanire gwitu gukihonoka andu makiuga o ni mamenyete ti akwa Ngai riu mahanaine na akwa ngoma kuringana na uria maneka ni mwathani arogocwo riu Biblia yugaga atiriri gutire mundu ungihota gwatha ruhuho arogirie ruhurutane ona kana ahote gwatha muthenya wa gikuo mbara ri ndire mundu ungi hitania nayo niguo waganu ri ndungihonokia mundu uria uthigitie kama hikara gwendaga kwaria rugongona kare ati mundu gutiri mundu ungihota gwatha ruhuho augirie ruhurutane kana ahote gwatha muthenya wa gikuo haya uguo ni kuga atiriri riria riothe wanona ni gukwiritwo ni gukugia kiundu andu a Ngai menyihie mathie kwi Ngai mamuthaithe wonene ucio no wahinga mundu akaneringe githuri ti Jona
na ti Elija aca nĩ Ngai ũiguaga na Ngai aigua ti haitu hakwihura githuri twagirwo no kumugoca na kumwambararia tondu he kindu kimwe ngwenda gukwira riria riothe Ngai aturite Biblia yugaga ekaga maundu nigetha ritwa riake rigocagwo ekaga maundu nigetha aturie wega wake kuri andu ake nekaga andu nigetha maundu macio nigetha andu mamukumagie na mamugocage otho andu magocaga Ngai ni tondu wa mawiko no Ngai ndabati kugocwo ni tondu wa mawiko Ngai agocagwo ni tondu wa niwe u yeah because who is he we Ngai niwe u na nikyo gatumire ario ni mundu gwitwo Musa guthi kumera ndi akiwo thiuge ni nduire tori aturaga ndenda kwaria ngeriria mwiroreri wakwa na muthikiriria korwo ni hari mundu guthikiriria thutha uyu ngwira thikiriria no nyita wega gutiri mundu ungiatha ruhuho aca gutiri ungira ruhuho rutikahurutane kira kingituma ruhuho rutikahurutane no Ngai tu wa matu-ini uria menyaga kuria ruhuho ciumaka na no nyende mundu anjire ruhuho niki tondu ruhuho rugambura nginya nyumba rugambura rukorwo rwiki mundu anjirire ni Ngai akihuhia niguo no kae akihuhagia na muhurio hana atia kiria gwikaga maundu mawiko make ungithoma wega mandiko makiaria horo wa ruhuho ri yes makiaria horo wa indo iria kaga atiri Ngai ahuhia ri ni kinundu kugiaga ni mandiko mangite thini kuria ria Ayubu 38 ndauga riria Ngai Ayubu 37 riria Ngai ahuhia ri ni kinundu kugiaga na riria we aragera bururi-ini ri ni kugiaga na thatu iyo ndicio ciothe cikiriho mandiko-ini riu ngĩkwĩra atĩrĩrĩ na nĩ wega gũthikĩrĩria haha gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kĩrĩa gũthiaga nĩkĩ nĩ thĩinĩ wa Jakubu 5 kamweri ga 17 nĩkĩ gũthiaga gũthiaga atĩa mandĩko ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Jakubu 5 kamweri ga 17 nĩ wega tũkĩre tũkĩgana mandĩko na thengiũ mũno nĩ tondũ wa gũtũhe kanya ga gũkorwo atĩrĩrĩ tũkĩarĩria andũ aya na tũkamarĩria na mandĩko nĩgetha andũ matige tu o kũheo maũndũ ma gũthiĩ mũgumo-inĩ tondu tari hure ni kurai na rinyo ne rokagwo andä mathiaga migumo-inĩ mayu matingĩrathire marugame mũgumo-inĩ magirie mbura ĩyo yure tondu moĩ no ĩrehaga mbara nĩkĩ gĩtũmaga andũ mathiĩ makauge atĩ makũrehe mũgumo magũthiĩ kwarĩrio mũgumo rĩa gũtarĩ mbura hindi ya kwagĩa na kĩũndũ kĩu tondu tikĩega mararega gũthiĩ ho nĩkĩ ũguo ndĩrenda kuga atĩrĩ nĩ kwagĩrĩire nĩ kũrorwo mandĩko ma Ngai moigĩte atĩa igũrũ rĩa ũhoro ũcio Biblia ĩrauga atĩrĩ thĩinĩ wa mũhari wa 17 James chapter 5 verse 17 andũ no marigwo Jakubu nĩ ndũ no Jakubu ũguo ngũmĩandĩkĩte ta Job reke ngwĩre ndona ndũraguũria Job ũraguũria na gũkũ thutha ti Job Jakubu nĩ James nĩ ibuku rĩa James nĩ rĩtagwo Jakubu mandĩko ma Ngai marauga atĩrĩ mũhari wa 17 Elija arĩ mũndũ ũmbĩtwo na mũmbĩre ũmwe na ithuĩ no nĩ ahoire o kũhoya atĩ mbura ndĩkoire nayo mbura ndĩigana kura mĩaka 3 na mĩeri 6 ningĩ agĩcoka akĩhoya rĩngĩ na kuo matu-inĩ gũkiuma mbura nayo thĩ ĩgĩcoka gũciara maciaro mayo kiugo nĩkĩ harĩa hauga atĩ Elija arĩ mũndũ ta ithuĩ ũguo ithuĩ tũngĩgĩa na wĩtĩkio na njĩra njega no tũhote kũhinga mbura na no tũhote kũmĩhingũrĩra na tũkũhota kũmĩhingũra na njĩra ĩrĩkũ gũthaitha Ngai ũrĩa gũthaithagwo na akaigua tondũ nĩ kũrĩ Ngai gũikaraga matu-inĩ nĩ njĩraga andũ wega ngamera atĩrĩrĩ mahoya nĩ wĩra no nĩ marutaga wĩra na mahoya rĩ muthoni tigane ndu itai na illustration iri no nyende guhoya unegere guoko guku mahoya ri guko kungwendera guko kwa mwena uyu mahoya ti kunyita guoko kwa Ngai ukugonye ugutwarire hari orenda aca no maundu mothe makome maige ndu andu amwe meugaga ngukuhoera okue ngukuhoera maundu wana ucio ni wana Ngai ndaigua mahoya ma mwiri gocio no indo ciothe ikoragwo cinjige Biblia yuga nĩ arekereirie maundu mothe kwĩ mũndũ no kĩrĩa Ngai ekaga rĩ nĩ gũgũreka o access hau aigĩte indo icio mahoya matũmaga atĩrĩrĩ wona wahoerwo mbia rĩ ũka access mbia icio no mbia iria othe
kai cuma gako guku cuma ira ithondeka ngari cuma gako haya ona mahiga maria makaga nyumba mauma gako guku tu bia ciothe uroigua mbeca ciumaga iguru ati igagwa kundu uguo na andu aria marutaga kiria Ngai ekaga ngihoywo gutari na corruption Ngai ungihoya Ngai ni agutwaraga haria ungiona indo ciaku na nikio gitumaga uigue mandiko moiga kiria giothe ungikorwo wina kio ugitherithie na mahoya kindu kiu ni kiega gia kuruta wira na nikio thiini wa bia ri gutire mbere ya mundu asa sarigo tenda wewe ya wina cio ciaku na ni wanegera ni ciaku sarigo tenda ni gutire mundu ngiuga atiriri itita taito ati mundu gatiri urari wakwa ta kuria kiria mavoko ni ndindi na broti igiri ku ndagurite 2011 na hari my brother in law orai na 11 pole sana ni ria ndaiguire 2013 ndariho mutu akirugama kila mundu wothe uragura indo guku ni amenya ni fake indo icio ciothe ticio ni ngicomoka ndiakire ni ndira no tiri wakwa urorire no ni ndire na thina tondu mbeca iria ndagurire ciari nini muno itingigana ni ona kire andu arĩa marateithia I was one of the victims ni ndagurite tondu ndaruta wira tacia na rutacia na mavoko ndirona cia na ndagiraga indo na hau uguo ndu twara guku ni kurendio na tugithie tukigura twagurite turi andu atatu buroti 14 ni ngioya igiri ungiakioya 11 ucio ungiakioya imwe riu ucio ngiamenya no my brother ni njue ndagiakire etagwo Hibo njogu haria Komarok no uhoro wa manete twari na idoku mwari na idoku no ngoda kuga atiriri ngienda kuga ati Ngai na hau kuko guothe nikuo ngoda kuga Ngai aigite indo ciothe thi na ni ngoda kumwira no ngituika muhoi ni atumaga mundu access indo icio haria cigitwo ungienda thayo ndukoragwo iguru aca ndikurugaga kuma rugongo ni gukirinyira utagiri wakinyira aria thayo ukoragwo ungienda gikeno gitikoragwo kuraihu ungienda atumia kuri mombagirwo matu-ini magaikurukio na meri mutumia akoragwo guku thino wacio makoragwo kuo no Ngai agagutwara hari waku ungienda muthuri tondu ni njira atumia ingi muno marahoya thuri sore muno ni tondu ndikona kumwingira ngoro ati gutiri aria akuhoerwo ati ni wakoroterwo ngikiriria na ngwire ti kuroterwo ungituika muhoi na mwihokeku kwi Ngai we na Elija mutire ngurani no gugutwara hari kiu yahoya thina wakio ni ati ukiuma ugikinya ure magerio milioni 1.5 tondu ni kuona Elija ni athie karuini anyarireka aikara ho akirehagwo irio ni kigogo ndenda wicirie kigogo kiumite na kugira kurehera irio na no wi kigogo kiu ni kinyitana nyoga na maguru no ndamakirio ni uguo ihinda riria ikarire na kari gatiagire kuhwa ari tondu ni Elija ukunyuaga no kahuire na no wagiritie mai makoro meho no kahuire onake kari ona thina hari we ningi mahau atwarwo kwi mutumia wa ndigwa ndenda wicirie we wikarite na mutumia wa ndigwa na no kihike mwetue nakio ugaikara gwake ndikundi kuararia na ndikuaranywa na andu maragutua atia na ngiciria atia tamenya ma na no ikariria na niamrugamiria magerio macio nigetha gugakinyira kiama kiria kiendekaga riu thina witu ni ithu tutiendaga kugera karuo-ini wana gutumia tocio geciria ni Ngai wokira njire ukauga ni woneka kini kio gitunyariraga no ngindirona atiriri ona tukihoyaga indo ire haha na gikeno mundu akahoya agacemania na irathimo icio ri ni ndirona bata ndungata torio kugaga ni tondu kinuthia ndangiriganithio na bishop tondu angikorwo ni uraria ukihe mundu mbeca cia magongona ukaria kiugo na gigoka kuhingari nona ndirona kinuthia na kanjoroge wa kawaida na kimani wa kawaida matire na authority yo na haha kiandikitwo o haha urauga ati na nene o hairia nitie thini wa Hibrania 5 kamuhari ga mbere kauga atiriri Hibrania 5 kamuhari ga mbere na no uthome nginya ga gatano kana ga gatandatu tondu andu magithoma o kau kamwe agati handikitwo ni ndi ndathoma haha harauga atiriri riu ri muthinjiri Ngai munene nikiwikire niguo o wothe uthuritwo kuri andu ni atuagwo wa kurugamigirira andu maundu-ini maria makonie Ngai nigetha arutage maruta ma magongona ni undu wa mehia nake ni ahotaga gukiriria andu aria matari ogi na aria mahitagia aria ahoreire kuona ati we mwene ni atangikaga ni kwaga hinya muthinjiri Ngai o wothe munene uguo o mundu ni mwikire muthinjiri Ngai ndenda wirorere wone atiriri Musa ri tondu ndarererwo kwa Ngai ri no Ngai ni amwariria na ni amathie ni magiora atari ni aheirwo muthinjiri Ngai Haruni muru wa nyina
na riria Haroni akuire ri ni anengerirwo andu metagwo Eliazaru na aria angi matwarane rumwe nao. Ona hindi ya Joshua ri ari muthamaki no ndari muthinjiri Ngai, na nikio kiratuma wone ni kuri na wira wa muthinjiri Ngai na muthamaki. Thina uria tukoragwo tunaguo thiini wa bururi wothe ri ndukoragwo wina thinjiri Ngai, na angikorwo wina thinjiri Ngai aria mekunengerwo wira ri mathii makaruta wira thiini wa thamaki ucio ri mathia magacenjio ni maundu. Riu gukubatara mundu utangituika compromised ta Elisha ri arakorwo ni muthamaki nginya muthamaki akamukora hau akienda gukua, akamwire koguo muthamaki taikiria miguu yaku ha, akamikia akamwira wikie nginya riro rihotana, no aikia maita matatu akiuga wende guikia ringi akirwo kuhotana maita matatu na noguo gwathire, no ko waikia matandatu kana mugwanja ungihotana maita mugwa tondu kiugo kia ndungata ri ni kiugo kia Ngai. Rimwe ri njirigite kuigua muthuri mutongoria witu wa mahoya ri etagwo Itha wa Kamunya wa gwitu kanitha, na Itha wa Kamunya ni rigite kwariria andu ciugo na ni taiguite no ndaciguire hindi iyo akiuga atiriri inyuĩ acirika mutibati kuoya ciugo iria bishop araria tario ciugo tondu mutingimenya riria Ngai araria na riria we araria, tondu Ngai no arie kugerera kanua-ini gake akorwo ni inyuĩ arariria na mwage kuigua na no rimwe no akorwo ti Ngai ukwaragia no ukwaragia no tondu ndungimenya ri kaba kumenyerera ndeto icio cirario nima very true na rimwe ri ni wega kumenya riria Ngai akirite akoragwo akiaria na riria Ngai araria na kwaria araria haya riria Ngai ni araria ni kwaria araria na riria akirite no kwaria akoragwo akiaria tondu riria Ngai arakara ri ndaragia ni kwact actaga no riria araria wega ni uguo tondu uraigua ungithoma thiini wa Isaia 43 kuma kamahari ga 20 ni uguikuruka he handu Ngai atiriri niri ndindai wanyu uria muhagira mehia manyu na ndiririkanaga no inyuĩ gatirigwa mwandeheire ati na moha mutu wa magongona mwokire naguo ati maguta maria manungaga wega mwandeheire ati nigetha ndimuiguire tha no inyuĩ mwagaga no ni wira ndimuyamutithia maguta kaba uguo ngauga tondu nikiuga haria kiambiriria harauga thiini wa Isaia 1 kamari ya 18 ukaitucire ona haria mehia manyu maingihite no na hau ni Ngai uraria yaratwita no riria akirite so very dangerous na koguo ri muthinjiri Ngai wothe munene athuragwo nigetha arugamagirire andu maundu maria makonie magongona na maundu macio makonie magongona mekagwo ma Ngai ri ni mathuragwo gwikirwo maroro ni mwiri mabati gwikwo me ma Ngai tondu na ndu wothe angirwo ti Ngai ti Ngai niguo yakorwo ni Ngai no korwo ti Ngai ndaigagirira na ngwire undu mwe muthoni na haha uthikiririe muno na njire muthikiriria wakwa Ngai amaritwa meritu mau mangĩ mothe tiganamo etagwo Oliver and Omega atangiambiriria ndarikagia ndatingagirira gatagati aria andu maturaga na mahoya Ngai tonjerera Ngai ndetagwo gutimakanga kana matatu we ni Oliver kiria ambiriirie ni arikagia na ni mandiko macio mandikitwo thiini wa Filipi 1 mweri wa 6 maroiga ati undu uria ambiriirie ngoro-ini cianyu no agoka to the completion uguo undu uria Ngai atambiriirie ndarikagia akorwo kihiko giaku tiga gutinda ukira mwathani ateingĩria kĩhiko gĩaku wakĩrutire kuokorwo gĩtiarĩ na Ngai woire muthuri wana kũu na nĩ andũ aingĩ mũno mahikĩtie athuri matarĩ ao mahikĩtio nĩ athuri matarĩ ao nĩ mwenda Ngai aingĩrĩre gatagatĩ-inĩ na no gatagatĩ ndarĩ ho tondu angĩkorwo ti Ngai wambĩrĩirie ndarĩkagia Ngai nĩwe wombire thĩ na igũrũ na nĩwe ũgacinina Ngai nĩwe watũmire mũndũ aciarwo na nĩwe mũragaga Ngai nĩwe ũtũmaga mũndũ agĩe na kĩrĩa gĩothe agĩaga nakĩo na nowe ũcininaga na gũkoma na gũkĩra very good etagwo Oliver and Omega ndarĩ ciugo ingĩ na ndarĩ marĩtwa mangĩ ũguo nĩguo etagwo rĩu ngwĩre ũndũ ũmwe kĩrĩa atambĩrĩirie ndakarĩkia na nĩkĩo kĩratũma wone mũthĩnjĩri Ngai agĩtonywo gatagatĩ nĩgetha harĩa nawe wathiĩ hau ambĩrĩirie na hau atambĩrĩirie na hau atambĩrĩirie ũgathiĩ kwĩ mũthĩnjĩri Ngai akaruta magongona ma mehia atĩ nĩ ndauga nĩ mandĩko nĩgetha akarũgama hau hagiĩ Ngai arũgamagĩrĩra andũ maũndũ marĩa makoniĩ Ngai nĩ ndauga nĩ mandĩko arũgamagĩrĩra andũ maũndũ-inĩ marĩa makoniĩ Ngai harĩa Ngai atarĩ rĩ agoka hau mũthĩnjĩri akaruta igongona aruta igongona nĩ ũndũ waku tarĩu rĩ niĩ ndirĩ ya icunjĩ cia 10 ndĩ mũndũ wa andũ arĩa matarĩ ya icunjĩ cia 10 na tikũrĩa itarĩaga nĩ irutagwo na gũtũkanĩra nĩ ndũmwe
no riu ngakorwo ndina mwako na ti wakwa na wakanitha na njiguaga ni ndirenda gwaka tondu gutiri undu ungi ngatumira riu mbere marauga matigocoka kuruta tondu matina kirathimo marona tondu ni rimwe ni thinekaga riu makauga atiri guthinika gwaku ri ni kuratuma twage mbia tondu we wona waga kuria ri uguo riu ndiramera thikiriria tondu ni Sunday ndaragia uhoro ucio ndiramera riu icunji cia 10 ni nguria na nguria fiu na ni ndinyu ndiracirika kwa ni nguria fiu kiria ndirabatara mwikeri ni Sunday ni roka ri ari othe matarutaga tondu ndiriaga ri maruta igongona ni ni ngaruta igongona ri kwa ni amba yanyu muke na bahasha ciandikitwo na cikoretwo mwandikite sacrifice yakwa gakuruta nigetha riu nani ndokame hau rute magongona maria makonie ngai kuri inyi uguo niguo ndirenda kuga ndirekira uhoro ucio mukonde to maundu maria rekira urauga ni mama ni mama very serious gwiciria ni ithu tumayagiriria no kona tukuanitie mbigiga uri urauga ri nima tamenya we mwamure na nikio we bishop na ndi muthoni kogo taito yo ni ratigithuka ni ithu eri twiyo niguo na ngwire atiriri Biblia ingoga atiriri kirekia yes nigetha tukinye hau gitio kiu ri tiwe ni heaga ni ndio na makoro na gitio kiu mehete Biblia ingoga atiriri muhari wa kana na gutire mundu wiheaga gitio kiu we mwene tiga wakorirwo etitwo ni Ngai o ta uria Haruni etirwo ti athinjiri othe athinjiri kuria mumeitite ni kuria athinjiri aria wiguaga maruta magongona makahana ni ugatubundithia cio tondu ni kuria mwe ndonire magura mithingi na kanjo magakehumba na tithina ona ungikaigwa mundu kwihumba kana ogwitia utungata kana ugeni ni nginyeta kwa murone ni nyamuru mundu ucio ni ndakoragwo mwite mundu ukoragwo wi mwite ni ura wetagirira tondu Haruni ndaugire ona muthenya no mwe ni ngotuika ni kwirwerirwo nyamurira Haruni na ciana ciake uguo Ngai ni kwamura na amuranaga hindi mwe tiga ni undu wa mathato tiiri ukithoma thiini wa Atumo 13 kwa muhari ka mbere mandiko ma Ngai maruga riria atumwo mehingite kuria irio na kunywa Ngai yake aria na njira roho mutheru akiwa ni nyamurirwo Paulo na Baranaba nigetha mathie makarute wira uria ndimamurire uguo ni gaheanire wira kuri Paulo na Baranaba no ngirora wega ni ukuona mawira maria marutire na wira ucio ono muthini uturaga Kiagwire ungikenda kumenya muthinjiri wiyitite yage yothe ekaga nigithiraga na ni manane kiorona andu aingi muno ni makuire ngoro mauga ndathire kanitha ucio ndionaga kiama ni tondu kanitha wathire ni iriku ituge kiu gikurugamirire ni kiriku tondu kuria thinjiri meyitite no ni kuria thinjiri matete haya undu uria ungi anduri Jesu ne ugire gutire kiama kingi gikaringwo tiga kia Jona andu ni merigagirira ciama gukira merigagirira Ngai tondu naguo ni kubatara kumenya uu mandiko ma Ngai methini wa Isaia mumuri 19 marauga atiriri mungijigwa na munjathikire ni muririaga indo iria ciothe njega cia thi mungijigwa na mwikata na munjathikire na hari andu maugaga ati to nginya muthinjiri Ngai acio makoma mahititie muno no ngikaigwa mundu auga to nginya muthinjiri Ngai akorwe ho ndenda gukwira hena gathina kiria kiho ni atiriri muthinjiri Ngai angikwira thie wike yugeke to nginya akorwe ho no atakuhingurire njira no ukorwa ari wira watu na nikio mbura tana ura thengio twacokeria Ngai ngatho tondu mbura ndi kura na yaure gutukura mbura njega ya irio na ni turahoya ati mbura ererwo ni hithi ni yure Kenya na yure mweri uyu na December na January mweri wa 2 na 3 twetero irio ikure turie mweri wa 4 yure nginya mweri wa 8 ithi mweri wa 10 turie irio tuthio gwe tukiria thengio tukirekereria na ni ndingihitia kuga ndungata ici turauga cia Ngai magari mayari ni ndingihitia kuga Mungu amewafanya Mungu wadogo mathia na mbere na kwatithia wira wa Ngai turekereria ni ngugite horo wa Ngai ndicukagwo Ngai ni ericukagwo ungithoma thiini wa ibuku ria Samueli wa mbere 2 mweri wa 33 uhoro wa Eli na ciana ciake ni augite gutire mundu ukaga kurugamirira uthamaki-ini no ni acokire akiricukwo na thiini wa ibuku ria Samueli wa mbere 4 mweri 11 ni rona ria magikuire no he kindu itakwendaga gutiga kwaria Mathayo 18 muhari wa 18 kauka muhari ona kana muthoni ni gukorwa kinyinga tareke ndigathome tu ndimutigire nako Mathayo 18 kamuhari wa 18 na gaikuru kitugwa kinya 19 mandiko mega ngumira atire nama
indo ciothe iria mukoha guku thi niko iguru no aria metagwo Ngai aria matwaranite na Ngai aria maiguithanĩtie na Ngai aria ngwatano ya Ngai ona indo iria ciothe mukoha guku thi niko iguru ningi ngumura atiriri andu eri anyu mangikarikanira undu thi uhoro-ini wa undu wothe makahoya ni ugekwo undu ucio ni awa uria wi iguru tondu haria andu eri kana tumonete hamwe ni undu wa ritwa riakwa ni ngoragwo ho gatagati-ini kao githikiririe ngwire ungikenda undu uhinge na uhanike ndukanatithie ugithi gwetha madagara babura gakwa mugoriku gakwa mutumia uriku nyitanai muri andu eri kana atatu na muthina mugambo wa ndungata no na mwarikia guthie na gwika uguo thii mukinye hau kira gothe mukoha thi ni gikoho iguru na kira mukohora thi ni gikohoro iguru na mandiko ma Ngai moiga andu eri mangikarikanira undu mauhoe Ngai ni ageke matu-ini na hau kianda hau igo tondu hari andu eri kana atatu magomanite ni undu wakwa ngoragwo ho hamwe nao. Asante sana. God bless you. Watching the show from Nakuru County. Ni gatho hari mundu wakira ciugo cia kuhinya auga nima thĩnjĩri Ngai mena hinya na ciugo cia hinya ni gatho muno makiria Bishop. God bless you so much. Ndonake mahe namba mundu ngienda kwaraniria nawe. Thengio maritwa makwa njĩtagwo Bishop George na ndigugite wa rũĩ kana wa muthukumi ni ritwa ria njuĩkaine muno na ndi muhunjia wa makanitha metagwo Join Christ Fellowship Church of Kenya na ndi ndiraruta rambirambi ciakwa kwĩ mutungatĩri Maina wa kũrĩa Gatundia baba wao ni arahurũkire na nĩ ngũria mũndũ wothe ũgũkorwo eradini no mwĩreke tũthi tũgathike mũthuri ũcio tondũ nĩ akoretwo mũrwaruta makĩria ma mĩaka 5 na mutungatĩri Maina nĩ arutĩte wĩra mũnene. Poleni mutungatĩri Maina hamwe na mutumia waku na makanitha ganga Gatundia na tũgũcokeria Ngai ngatho atĩ maũndũ marĩa mothe Ngai ambagĩrĩria gũtirĩ ũndũ no mwatarĩkagĩrĩria nĩ wambĩrĩirie na baba wanyu na no kũrĩkia ũguo nĩguo njĩtagwo na namba yakwa ya thimũ nĩ 0727 kana 2 kibugu mugwanja 2 kenda mugwanja kibugu kenda 8 na ũngĩthiĩ thĩinĩ wa Facebook njĩtagwo Bishop George wa rũĩ kana wa muthukumi ũthiĩ kũnĩ ũkũnibuata live na ũngĩthiĩ thĩinĩ wa kĩrĩa the same na YouTube nĩ ũkũngora kũu nĩ kũngoragwo ngĩhunjia na ngĩka maũndũ macio mothe njĩka andũ ndĩ mũhonoku ndikwetane na Naivasha Ngai amũrathime ona Ngai akũrathime mũno ndungata Ngai nĩ tũkenaga na nĩ tũkwendete. God bless you so much. Wacoka Naivasha geithania njĩtagwo Muthoni wa Mbugunyarari nĩ thaa 3 cia rũcinĩ na nĩ twakena nĩ kĩreka rĩega ndakwĩhoya na gĩtĩo tũbundithie ũhoro wĩgiĩ magongona tondũ nĩ marĩ bata mĩtũrĩre-inĩ nĩ ndioka na igongona nĩ ũndũ mũritũ na nĩ ũndũ mũnene ti hanini ni kidu kiarie no tumagayanie na series. Thank you so much. God bless you. Nigucokereria na munene na murugamiriri wa kambuni ya Imarika Properties twarĩrie ũhoro wĩgiĩ ng'ũndũ na wendia wa mĩgũnda thutha kahinda gatarĩ kũraihu.